Thutha wa mbura ya muneko iria yacungiririe ituika ria tiri mutaro-ini wa guthondeka thitima wa Ngura uthaya kaunti ya Nyeri, riu makiria ma arimi 40 aria mahutirio ni mutino uyu ni mahumukite thutha wa ruhonge rwa macani bururi-ini KTDA kurekereria ciringi milioni 12.1 cia kumariha. Tukite gu compensate andu aria ma affectirwo ni mai macio na muthenya wa muthi ni twa distribute checks equivalent to around 12.1 million kuri aikari aria ma affectirwo ni mai macio. Akiaria hindi ya mucemanio wa arimi aria mahutirio ni mutino uyu mwena wa Gitwiga, muikarire giti wa tabarira ino ya Ngura wa Mbogo Mukundi akiuga niguo gwithema na mutino ungi mahindi ni mokite KTDA ni gukorwo ikirigira itahiro ria mutaro ucio wa mai niguo ndugakorwo ugithingwo ni giko kiria gikagio ni muingi kuria maigite keheri ciringi milioni 20 kurikia wira uyu. Turenda gwikira sensors thiini wa kanaro area yothe such that mai magikinya level fulani igakorwo igisense na automatically gate iria cingiragia mai hari gekate ikahota kuhingwo. Nikio turenda gukorwo tukiriga kanaro yo niguo twairiga twikire nginya CCTV kugo ni turihota gukorwo tukimonitor mai uria marathie real time from haria tu producer thitima. Mweneni wake murugamiri wa itura ria Gitwiga akiuga ni mamukirite marihi maya na ngoro njarie kuona ni magukorwo magiakirwo tabarira ingi ta barabara na kuheo mai ma kurima. Guku akiuga matiraikara na haho ya ituika ringi kuona mitiratara miandanduku ni migathike gwithema na mutino ta uyu. Ithuĩ turi community itura riri ntwiganira nayo na gitumi ni undu project ino ri turi party yayo na turi stakeholders na turi arimi macani na hari CSR matwireire magutwikira imwe ni ya gutwikira mai ma irrigation, ewe ingi ni ya gutwakira community library, na ewe ingi ni ya gututhondekera barabara iria thiite along that canal line na ni metikirite na mambiririe process iyo ya gutwikira mai ma irrigation to ni twahete priority ya mbere. Nikio turenda gukorwo tukiriga kanalo yo niguo twairiga twikire nginya CCTV kugo ni turihota gukorwo tukimonitor mai uria marathie real time from haria tu producer thitima. Kugo twarikia kuiriga ni undu wa security tugwikira kanal iyo yothe CCTV na niguo tukahota kumonitor maundu macio mothe. Mieri 3 mihituku micii 9 niyo yahutirio ni mai macio mamuniko maria matumire KTDA kwaga kuhuthira thitima iyo na gucungiriria hathara ya makiria ma ciringi milioni 60. Kiria cio mari ta 40 na rutikoretwo tukiproduce thitima na koguo tukoretwo tugithii hathara na ni try estimate tuthiite hathara ya kindu milioni 60 kuma riria twahingire kanaro yo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.